Nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Narok, thibitari-inĩ wa Narok Referral Hospital, imwe ya thibitari igunikite na njĩra nene na dawa kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe na kĩrĩa kĩoĩkaine ta The Mission for Essential Drugs. Dawa ici cia mũigana wa makiria ma ciringi milioni 30 cigũkorwo ikĩguna arwaru a mũrimũ wa mũkingo, mũrimũ wa cukari, o ũndũ ũmwe na arwaru a mĩrimũ ya kũgwatanio na rĩera. Kũringana na ngavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, dawa ici cigũkorwo ikiheo mũingĩ hatarĩ marihi, kũrĩa hinyĩrĩirie thirikari yake ndĩkũhe mweke marigitarĩ arĩa mabangĩte kwendia dawa ici nĩguo megune o ene. Serikali ya kaunti inatoa pesa, inalipa dawa, alafu mwananchi ambaye tunataka apate hiyo dawa tena naambiwa lete tena pesa kwenda kununua hiyo dawa ambaye serikali imetoa. Na mimi nafikiri moving forward CC tuongee na hawa providers wetu ili hizi madawa iwezwe kuandikwa jina la county. Gũkĩrĩ ũguo, Tunai augite dawa ici gũkorwo ikigathĩkwo mũhũri wa thirikari ya kaunti ĩyo, kuonania gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũra biacara nacio gũkũ akĩnyĩrĩria mũbango wa thirikari yake gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ. Tunaendelea tu hakikishia wananchi wote katika kaunti ya kwamba serikali ya kaunti itahakikisha dawa itafika pembe zote za kaunti hii. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Vivian Sereti Mpeti augite nĩ megũtigĩra kũrĩ na ũigananu harĩ ũheani wa dawa ici, kũrĩa augite thibitarĩ wa gũkomwo wa Narok nĩ gũkorwo ũkĩgunĩka na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, kuna noguo kũragwo na arwaru aingĩ. This hospital here, we've received drugs worth 6.7 million, and Lolgorian, Kilgoris and Ololunga, the 3 lorries are already on the way, and the distribution for the health centers and dispensaries is ongoing. Meri igano na mihituku, kaunti ya Narok nĩ mwe ya kaunti iria ciarĩ na thirĩ mũnene wa rũhonge rwa thirikari rwa wendia wa dawa nĩruo KEMSA, ũndũ ũrĩa watũmire rũhonge rũrũ rũrute mũkana wa kwaga gũtwara dawa ingĩ kaunti ĩno nginyagia marĩhwo thirĩ wa makiria ma ciringi milioni 100. Ũheani wa dawa ici ũkĩonekana tarĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria gũtigĩra gũtirĩ na ũnyihu wa dawa kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.